Kuri tariki 9 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo President Uhuru Kenyatta ehĩtithirio tamu-inĩ yake ya mbere. Hau niho arikire wĩra-inĩ wa gũtungata AKENYA na njĩra nene. I, Uhuru Kenyatta, in full realization of the high calling, I assume as President of the Republic of Kenya. I assume as President of the Republic of Kenya. Nĩarehire the big four agendas iria ciarĩ kĩoneki gĩake harĩ bũrũri. Ũndũ wa mbere arĩ gũcokia wonjoria wa bũrũri, wa kerĩ arĩ kũrũa na ng'aragu, wa gatatũ arĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa mũthia arĩ nyũmba njega kũrĩ AKENYA. Reri ya kuma Maraba gũthiĩ Mombatha kũhĩtũkĩra Gĩthumo nĩyarĩkire, ũndũ ũmwe na Standard Gauge Railway ya Madaraka Express, ũndũ ũrĩa ũcenjetie na kũhũthia mĩhang'o ya ũkui kũhĩtũkĩra mĩgithi. The launching and commissioning of these projects today demonstrates that our transformation agenda is on course and there is no turning back. I encourage all to take advantage of this new infrastructure network and invest in these areas which are now much more accessible. This will not only grow our economy but create the much needed jobs for our youth. Kĩgĩna gĩa bũrũri na kĩrĩa kuma aingĩra nĩacenjirie na ciringi tiririoni 11 kuma tiririoni 4.74, ũndũ ũrĩa watũmire bũrũri gũcagũrwo namba 6 mabũrũri-inĩ marĩa matongu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Our accelerated path to economic growth has begun and must be maintained into the future. In just 9 years, we have moved from being the 12th largest economy on the African continent to the 6th largest economy, and we are still growing. Vision 2030 na ĩrĩa yarĩ kĩoneki kĩa Uhuru Mũigi wa Kenyatta harĩ bũrũri, nayo ĩrĩa yahutagia maũndũ ma wonjoria ma bũrũri, kũigithia harĩ AKENYA, gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũtũũrĩre wa AKENYA na njĩra nene, na mũthia arĩ kũrehe motungata ma kĩrĩu. My administration is vigorously implementing Kenya's economic blueprint, our Vision 2030, whose current phase, the third medium-term plan, is prioritized as the Big Four agenda. And the agenda focuses on a decent roof over many more heads at affordable costs, affordable health care for all, food and nutrition security for all Kenyans, and job creation and economic growth through manufacturing. Barabara ya Nairobi Expressway ya kilomita 10 na ĩrĩa yambĩrĩirie Mlolongo kũhĩtũkĩra kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na ĩrĩa atwarithia a ngari marĩhũthagĩra ndagĩka 14 yakirwo na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 97 gĩtũmi arĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari. By commissioning the East and Central Africa's most iconic road, which is the Nairobi Expressway. We dreamt, for example, for an end to the nightmare of the traffic gridlock in Nairobi, which experts have estimated used to cost our nation approximately 5 billion shillings every year in lost productivity and wasted fuel. It now takes between 15 to 24 minutes to drive all the way from Mlolongo in Machakos County to Rironi in Kiambu County. The Nairobi Expressway, it has ushered in an era of reduced travel time, an increased mobility, and an era of reduced congestion and enhanced productivity. Oho nĩanyitĩte itemi rĩake inene harĩ kũnyitithania AKENYA na mabũrũri mangĩ ma nanja na ũgĩcangĩra hanene harĩ ũkũria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta no ũrĩa ũratiriha tamu yake ya mũthia mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte agũtũra aririkanĩtwo nĩ mawĩra na kũrehe ũthiũ mwerũ harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ngĩribotera handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jackson Mwaniki.